Samido nĩ akenete mafans ake nĩ ndũmĩrĩri arĩkĩtie kũrekereria kũrĩa onekanĩte gũkorwo akĩnegenia na gũkĩrĩra arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra Martin wa Janet na ona nginya Karangu Mũraya gũkũ nenda-inĩ. Na wambere agĩkiuga they started with Karangu Mũraya magĩkĩmũkĩrĩra wega no ndaririe agĩkira tu, but this time round nĩ ekwaria tondũ o rĩngĩ nĩ mokĩrĩire Martin wa Janet na njĩra nene mũno. Na ona nginya a few days ago Samido no aratigire aingĩ megegeire makĩaranĩria na Baby Top na Chef Gathemba ona live session ya Baby Top kũrĩa marakorirwo magĩkĩmũria ciĩgiĩ his personal life. Nĩ ũkĩũĩ mũndũ agweta Nothing But Prayers, that is Eddie Nderitu, na mũndũ akĩgweta Animal Orphanage, that is most probably Karen Nyamu mararĩrĩria. Na Wakiruba nĩ aragĩkorirwo akĩũria Samido kaĩ onake wa kanitha wa Nothing But Prayers, na Samido arakiuga kũu ndarĩ auma na ona ndekumaga atĩra, no orio igũrũ rĩgiĩ Animal Orphanage kana nĩ erĩga gũthiĩ kuo, arauga aca kũu angĩnyitwo kuo no kuoho angĩoho, ũndũ ũracanjamũrire aingĩ mũno. Warigwa aragĩkorirwo agĩkiuga a clip of the live session yake na Baby Top. Ati kana nĩ werega gũthiĩ Animal Orphanage? Tondũ ndaigua thikũ ici ararĩrĩrio nginya nĩ president. President nĩ ararĩrĩrio ũhoro wa Animal Orphanage. Samido we nĩwe tũroiga tũrenda gũtua mũmbunge wa Njororoko. Na wanyitwo Animal Orphanage no kuohwo. Na rĩu o rĩngĩ Samido nĩ akenetie aingĩ mũno thutha wake gũkorwo akĩingĩra nenda-inĩ yake na kũrekereria ka video agĩũkĩrĩra arĩa marakĩnegenia Martin wa Janet kana gũkorwo makĩmũkĩrĩra, na agĩkĩũria nĩkĩ marenda, nĩkĩ marokĩrĩra Martin wa Janet ũguo. Video tigĩte nginya Martin wa Janet akĩingĩra nenda-inĩ yake na kũũria nĩkĩ Samido arakara, nĩkĩ kĩamũrakaria ũguo. Gaka arĩko ka video ga Samido karĩa gacokete gũtrend mũno. Samido wĩ mwega, Samido wĩ mwega. Wageithie. Wageithiria andũ. Nĩkĩ wakirakara? Wana ũcio mũĩ naguo nĩ mũgũtiga. Mũrarumire Karangu niĩ ndĩrakira. Rĩu nĩ mũranjiri kũruma Martin. Nĩkĩ mũroria Martin? Nĩkĩ Martin arĩte kĩanyu niĩ ndĩmũrĩhĩre? Martin ahorete haha eika na inyuĩ mũgoka haha na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.